Ota njera iria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, njera ĩno nene ya Naivasha yakirwo ĩrĩ ya gũteithĩrĩria kũgarũra mĩthiĩre ya andũ arĩa maratũmĩkĩra cioho thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia matiganĩte. Kwĩna arĩa mekorete gũkũ kĩmahĩtia nginya arĩa mohetwo na kĩhoto. Oho othe mekora gũkũ matukanaga magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Kũrutwo gwa kothi itiganĩte nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa gũteithĩrĩria kũgarũra mĩthiĩre yao. Tunasaidika hata tukiwa mahali hapa, kama mimi nilikuja hapa bila kujua chochote. Na saa hii hakuna ile job sijui mahali hapa. John Kioi na Kimani Ngure nĩ amwe a oho arĩa marauga ihinda rĩothe rĩrĩa makoretwo gũkũ nĩ monete kĩguni kuona nĩ merutĩte gwaka indo itiganĩte cia mbaũ. Norman Macharia, ũmwe wa arutani a kothi, agatutarĩria atĩ nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga gũcagũra kothi iria o muohwo egũthomera. Kama wewe ni mtu uko na ufundi wa carpentry, tunakupeleka kwa carpentry. Kama wewe ni mtu wa mason, tunakupeleka mason. Kama huna ujuzi pia na kuelekeza kulingana na ile kazi ambayo ungetaka kufanya mkiwa jela. Oho aya hamwe na gũteithio kũgarũra mĩthiĩre yao magĩtarĩria gĩkeno gĩa kũgunĩka na kothi ici na gũtigĩrĩra matikauma njera ũrĩa mokire. Hata nimefurahia juu sikuwa najua kitu, lakini nimepata kama hii ujuzi, sikuwa najua. Naendelea kuimarika. Naendelea kuimarika kwa ujenzi wa vitu za seremara na naweza penda kuwa seremara maishani. Muoho akiuma njera aheagwo indo cia wĩra kũringana na kothi ĩrĩa athomeire, ona gũtuĩka marauga gwĩka ũũ ti kũiganu, makiuga no mende hamwe na indo ici thirikari ĩmateithagie na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria mawĩra. Kama tungeweza kuunda kitu, tunawekea kitu kidogo. Hata sisi mtu kwa miaka hiyo 20 ukienda kumaliza utatoka na kitu yako. Lakini ukimaliza miaka 20 upeo fare. Sidhani hata kama hiyo kazi utaenda kuifanya utaianza aje na pesa ya fare. Tuwe tunapatiwa hata angarao ni capital kidogo. Hata nikienda huko najua ya kwamba niko na mahali naweza anzia ya kwamba hiyo kitu kitainuka na nifanye. No ona marĩ na kothi ici nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno oho aya magaga wĩyathi, na ũguo makauga rĩrĩa makauma gũkũ nĩ makageria o ũrĩa mangĩhota gũikara mĩtũrĩre ĩrũngĩrĩire matikae gwĩkora magĩcoka njera rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma njera ya Medium Prisons Naivasha County ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.